Maninagwo nĩ gũkĩa. Tũthiĩte wega mũno makĩria, tũgacokeria nyene ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo agĩtũnyitĩrĩire na agatũiga oro muoyo, nĩ tondũ ngwĩraga wĩ kuona nĩ warahũka ũkamenya Mwathani ndarĩkĩtie nawe. Mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rwega, nyambe njokerie ĩno ni ngatho nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra mwaro. Ngwĩraga gũtirĩ gĩthĩnji ũtathĩnja, kĩmenyi ũmwe ndatũraga, na nĩ wakĩigua mwena ũcio nĩ agĩkorwo agĩkũnyitĩrĩra wega mũno makĩria, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa we wĩ mĩtambo-inĩ. Thengiũ mũno makĩria, mũndũ gwĩtwo engineer Tash, nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩrĩ o mĩtambo-inĩ, nĩ gũkorwo ũkĩambanĩria na ithuĩ kuma hĩndĩ ya non-season tũgĩũkĩte ũguo. Ngwĩraga hĩndĩ ĩrĩa ũkuoya ndagĩka ciaku ũkahingũrĩra ceceni ya Kameme TV, ndingĩaga gũgũcokeria ngatho, nĩ tondũ to nginya no nĩ wonaga nĩ tũgũkũhe riboti iria ũbatiĩ na cia marĩa maragĩthiĩ na mbere. Nĩ ũkũnjĩta Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ merĩ maathani ndo Mwangi, nake Maina nĩ awa kuma oro kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a, ĩ kũrĩa kwa Nding'ũri ci kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a. Tũkĩaranĩrie na tugaga nĩ kwendana no tigũgĩtua cira. Rĩu twaingĩra thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩarĩra ndeto ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria. Na nĩ kũrĩ na thĩna, by the way, thĩna wĩna haha Gĩkumarĩ, ĩ na haha mwena wa Rwai, na thĩna waumana nako atĩ anga mĩgũnda ĩno ya housing, nĩ tondũ kwĩna andũ maratuĩka nĩ mekũhamũrithio kwao. Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiria thĩinĩ wa ministry-inĩ ya mĩgũnda agũkorwo agĩtũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, kaĩ tũringataga andũ nĩgetha twake manyu. Okay, no niĩ kaĩ ndakiuga nĩ ndauga ĩthĩnjwo, no kuga ndoiga, no no wega ngũririkania atĩ niĩ ndacerwo ngĩetha mbeca, by the way, na ndaka nacio 300,000 na 100,000 na bonus ya 10,000. Nĩ paybill ya 13 71 71, account nĩ mwandĩke Ndemwa K, ĩkĩra 99, wĩhotanĩre itha 300,000, 100,000 kana bonus ya 10,000. Nĩ thĩinĩ wa paybill ya 13 17 71 71. Na rĩu tũrĩ hau, no wega ngũririkania atĩ ndĩna project njega mũno makĩria, na ĩno nĩ yahĩtũkirio nĩ Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjira, twĩnake thĩinĩ wa studio. Ĩ Username Investment Limited nĩ maragwĩtĩra Strength Springs harĩa Lanet. Nĩ project ĩ handũ hakũrĩte mũno makĩria, ndagĩka 20 kuma taũni ya Naikuru, na ĩhutĩtie barabara ya Naikuru gũthiĩ Ol Kalou, kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Na Strength Springs Lanet ĩ kũndũ gũthaka gwa kĩrathi. Ĩ, na no wake mũciĩ wa gũikara, ũikarage thĩinĩ wa city ya Naikuru, ũkenere ũthaka na kwĩyonera Lake Nakuru. Kwĩna maĩ na thitima, na bara cia thĩinĩ nĩ thondeke, na thogora wa gũtumũra broti ici nĩ 1,499,000, na no wĩkie deposit ya 150,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, kana ũrĩhe kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Oho kwĩna commercial plot, na gũthiĩ gũciona nĩ free of charge, kana gũtirĩ na marĩhi. Ũrĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩka nĩgetha wĩgatĩre tigiti wa gũgatwarwo kũrĩa mwena wa Lanet no kwandĩka kiugo Lanet, ũtũme kũrĩ 2321. Tũma kiugo Lanet kũrĩ 2321, mamenye nĩ ũrenda gũthiĩ kuona mũgũnda, kana ũmahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0725 000 222. Oh yes, aya nĩ Username magĩgwĩtĩra project njega mũno makĩria, na haha mwena wa Lanet. Ndeto ciana gĩkinya hau, nyambe nengerane thendi mbeca baribari kũrĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩa mbere. Ĩ thigũkũ ya mbere yarĩre maũndũ mokĩo magĩkĩagĩra no ũcio hihi mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ. Who is the winner? Mũhotani witũ nĩ kũhĩtũkĩra namba ya 137171, aretwo Anthony Kĩvirũ. Namba yake yambĩtie na yambĩtie 0742, ĩkarigia na 075. We Kĩvirũ, Kĩvirũ! Ĩĩ. Wĩ mwega? Mũno mũno. Ũkũhorera ĩ, kaĩ andũ aya maregire gacũgũ kũrugĩra gacai ĩ mũtumia? Nĩ ndĩharĩirie ũguo gũthiĩ wĩra ĩ. O wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Nyacaba. Yo. Nyacaba. Aya Jackson, nyongerera mũgambo hanini nĩgetha mũigue. Atĩ mwena waku? Nyacaba, Nyacaba. Nĩ atĩa wĩkaga na kũu? Gũkũ no ibarũa ũguo gũkũ kwa rei. Oh, ti kwa reri? Ĩĩ ĩĩ, kwa rei-inĩ. Oh, okay. Ĩĩ. Kwa rei-inĩ. Gwĩkĩrĩra andũ mahiga rori-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, no kũhang'ahang'a ũguo. Na he handũ njiguaga marori mategaga kaũndũ nĩgetha no Eh? Atĩ na he ũndũ gategagwo rori-inĩ nĩgetha makĩgĩe profit nene. Ndiĩ kana wĩna Aca ũtaaramu ũcio aca tũhũre ithuĩ biacara. andũ arĩa mategaga nĩ kamũthanga no niĩ Oh, njĩkagĩra mũthanga. ihiga. Oh, Ĩĩ niĩ ndĩ mũndũ wa mahiga. wĩ mahiga-inĩ. Ĩĩ. Ah, wĩna kiugo mwega. Rĩu rĩ, ciringi 300,000 nĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Atĩ kĩ kĩhumo Ũmũthĩ nĩ wa wehotanĩra 300,000. 300 rũcinĩ rwa ũmũthĩ ma. Oya. Kai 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 kai. Rĩu ndiũĩ. Ĩ mũthenya wakwa twagacĩra na nĩguo ngeretie maita maingĩ na Ah. gũkũ makaugaga nyamũ ĩno nĩ ya maheni. Eh. No rĩu ũmũthĩ mũndũ ũranjĩ Ehe. nĩ etĩkĩra nĩ ũhoro wa ma tũkeragia ngerwo we te mbeca ciaku tu. Aha. No rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ magwĩtĩkia ũhoro wa ma Oya. maigua rĩtwa rĩakwa ĩ. Ĩĩ. Rĩu nĩ magwĩtĩkia atĩ mũthako nĩ wa ma. Kabisa. Na nĩ ndakena nĩ kameme ndũraga ngeragia na ndirĩ Ĩĩ. ndateithĩka mĩaka. Ah, Na ũmũthĩ rĩu mwaka ũyũ nĩ wakĩrĩkĩrĩra wega. ũmũthĩ mwaka waku nĩ warĩkia. Thigũkũ no no ũkĩima andũ, thigũkũ rĩu wĩnayo. Rĩu thigũkũ ndĩnayo nĩ ngwĩbanga Ah. ona hote kwaga gũkua ihiga rĩngĩ njĩke kaũndũ na niĩ ndĩkĩhorere. Kabisa. Ĩĩ. Aya, thank you mũno makĩria tũgeithanĩrie mwena ũcio. God bless you so much Kameme. Amen, thank you. Ũcio gwĩtwo Kĩbirũ, tũcokerere thĩinĩ wa studio na nĩgetha tũthiĩ na mbere na twarĩre ndereti. No nĩ wega ngũririkania atĩ Kĩbirũ ahotana ikereka rĩa mbere, twĩna rĩa kerĩ na rĩa gatatũ na rĩa kana, na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Ũkuoyora thimũ yaku, ũteng'ere harĩa thimũ-inĩ yaku, paybill nĩ 137171, account name ũkwandĩka Ndemwa K, wĩkĩre ciringi 99 nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra either 300,000, ciringi 100,000 na kana bonathi ya 10,000 10,000. Nĩ thĩinĩ wa 137171, andĩka Ndemwa K, ĩkĩra 99 wĩhotanĩre ciringi 300,000. Ĩĩ, nĩ citagwo kila. Ũcio nĩ cameraman witũ haha, nĩ njamba njega mũno makĩria na nĩ gũthondeka ĩratũthondeka nĩgetha maũndũ makorwo makĩrĩ chonjo ona ĩke mundi-inĩ gĩa thigũkũ, na nĩ wega mũno makĩria. Namba nyite mheshimiwa witũ ũgeni, twĩna mheshimiwa Kimani Ngũnjiri na ngũraga thugĩtwo thĩinĩ wa ministry ya mĩgũnda ta CAS, na tũrĩ na mheshimiwa wa kũrĩa Nyĩrĩ town, ĩĩ, Maina Mathenge, na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcira merĩ matatũ tũkĩhinga mwaka ũyũ igũrũ rĩgiĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte na tũkĩmenye thigũkũ ĩkĩrĩha. Karibuni sana. Kwambia nawe mheshimiwa Kimani, na nĩgetha ũkĩgeithie mwĩroreri tũkĩmenye kana tũmenye thigũkũ ũragĩtwĩciria atĩa. Kĩhumo ndũngĩrĩkia ũtathecete mũndũ. Well, thank you mũno Kĩhumo na Kameme nĩ gũtũhe kanya kau Thank you. ka kũhota gũka gũkĩarĩria andũ aitũ. Tũrorete rĩu Christmas na tũkĩrorete rĩu ningĩ mwaka mwerũ, na ũgacoka ũgeka wega ũkahe mũrata waku haha rĩu tũhũrĩte nake siasa, is my brother in politics, many years hustling. Mũtikamuone ũguo atĩ nĩ atuĩka mũjumbe, ahacũrĩte mĩaka ya kũigana, and is a good man. Thank you nĩ kũndehera we, na njoke njuge athikĩrĩria aitũ a Kameme, thank you nĩ kanya gaka tũhetwo twaranĩrie kũrĩa tũkũhota gũcokia marĩa magĩrĩire na kũnyitanĩra nao maũndũ marĩa magĩkorwo magĩciria twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka na gũkĩmawici also mwaka mwega na Christmas njega, tondũ kwambĩrĩria rĩu kuma rĩu rũciũ rĩ, twamenya rĩu Rĩu nĩ thigũkũ. Andũ nĩ makĩgĩa na ikereka rĩa wĩra gũthiĩ mĩhang'o ĩngĩ. Ngũmawici well, makorwo mena Christmas njega, na ndĩmawici ningĩ ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ na mĩbango na kahora. Tugerie kũnyihia mĩtino ya barabara ĩkoretwo ĩkuo mũno mũno mũno, na anake aitũ ihenya rĩu na bamĩrĩ kũhanyũka gĩcagi na kĩ nĩ ũkoragwo ũrĩ ũndũ mendaga mũno kuma gĩcagi maguthũke mĩciĩ makone aciari, which is very good, no ningĩ magathiĩ rĩmwe marĩ arĩu, which is very dangerous, magĩteng'erania na ngari nĩgetha makĩinũke. Nĩ wega mũndũ gũthiĩ sober, kana waigua ndũkũhota rĩ, nĩ wega kũhurũka. Njoke njuge andũ a nduthi onao, please, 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 tondũ kũrĩ andũ ũrarora biũ ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ abangĩte gũkua, arenda o gũkua, nĩ tondũ warora ũrĩa arathiĩ rĩ, arathiĩ na njĩra arenda o gũkua tu. Ndakũhoya, ũngĩenda gũkua rĩ, kua wĩ wiki, tiga gũkua na passenger waku, tondũ innocent passengers Na ciana na ũrĩa mũrakua, mũtumia agakuo we mũtumia, na nĩwamenya gĩkĩ nĩ gĩkuo, ũrakuo na ciana ciaku ta inya nĩ kibikibi ĩmwe. It's so dangerous. Tũgerie kũmenyerera maica maitũ, tondũ kĩhumo rĩrĩa mũndũ agĩa na mũtino akua e mũthuri rĩ kana e mũtumia rĩ, mũtũrĩre nĩ ũcenjagia mũno, nginya wa bũrũri, tiga wa nyũmba, nginya wa bũrũri. Rĩu we kĩhumo nĩ wathiĩ, ciana ici ciatigwo ũguo, eh? It's a big problem to the family. It's a big problem also kũrĩ community na kũrĩ thirikari. Koguo tũgerie mũno kũ reduce, na tondũ gũtikĩrĩ na economy ti njega mũno for now rĩ, katangĩhurũka o mũciĩ ta nĩ gũkorwo o gũkũ, no ndigĩkwĩra nĩ ha, tondũ nĩ ngũĩ ũrĩa kũragwo hana, ndigĩkwĩra kana gũkorwo gĩcagi kana gũkorwo ha, tondũ ndahota gũkunga ũguo nyone ũnyumĩrĩire na ndirenda ageni na ndirenda maũndũ maingĩ. Koguo thank you mũno makĩria, kĩhumo, Asante, gũtũhe kanya kau. Na ngeithia andũ aitũ a Bahati constituency, athuri wĩtagwo Ngatia nĩ manja ndui nĩkĩ wamaheire. Kũu ũngĩthiĩ mĩcũnũ ĩrĩa ũngĩrĩa, nĩ ngũkũ ĩtagwo mũcũnũ, ĩkoragwo yana atĩa? Ĩno ĩtarĩ kĩrĩa gũkũ. Ĩyo nĩ nyingĩ. Na ngeithia andũ a Bahati, Dan Miano, arĩa maragĩtũma ngeithi, na andũ aingĩ mekuo akĩhũra atumia aitũ, na andũ aingĩ kuo matũhete gĩtĩo othe. Ndĩmenya twĩna thayũ na tũikare thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ wega mũno, na nĩ wagĩthiĩ nĩwanyuĩka wa kũrĩa Kakamega, anjĩra ngũgeithie mũno Oh, makĩria. Yes, that is a very good friend of mine. Ũcio hana forum ĩrĩa twarĩ nayo. Forum ĩrĩa twakoragwo nayo rĩ, no menya hingo ya Kibaki twarĩ na forum ndatongoragia. Yarĩ na andũ arĩa mararũgama, aspirants arĩa marũgamaga 720. Ũyũ nake mũino wa Kakamega nĩ mũthuri mwega mũno. Oh, he is very good and very strong. Na ũngĩ ũkoragwo kũrĩa Ruitokto na etagwo Ndicũ, na angĩ makoragwo na kũrĩa kwĩna haro nene mũno ĩrĩa kũrĩa mwaka-inĩ wa Turukana na kĩrĩa, is also a good friend na nĩ mũndũ very strong onake, na nĩ mageithio othe, mageithĩke thĩinĩ wa Mwathani. Thank you, wega mũno makĩria. Mũheshi, kũrĩa Rware maũndũ maikarĩte atĩa? Rware nĩ kwega biũ, ngarana. Tũrĩ o kuo tũikarĩtie matũra na no tũrathiĩ na mbere na gũthiũrũrũkia kĩgera gĩa economy ya bũrũri witũ. Mahinda maya mũno mũno nĩ kũgetha tũragetha kahũa, koguo nĩ tũcũthĩrĩirie thoko ũrĩa ĩrathiĩ na mbere o kiumia o kiumia, na nĩ tũrakĩrora ũrĩa andũ arĩa maragũra kahũa gaitũ, thogora ũrĩa maratũhe, na twĩna mwĩhoko tondũ rĩu nĩ kĩmera gĩa kahũa kuma haha nginya Januari-inĩ, harĩa kahũa gathiragĩra mĩgũnda. Na koguo ngeithie andũ a kũrĩa Rware, Nyĩrĩ taũni, harĩa hothe marũma kuma Mũrũgũrũ gũthiĩ o Kĩhuyo, kuma Kĩganjo gũthiĩ o Mũthũa-inĩ, kuma Ithengũri gũthiĩ Nyaribũ, na Njari Mbemba kũrĩa Nyĩrĩ, Nyĩrĩ taũni. Na reke hutie o hau, Mheshimiwa Kimani agweta ũhoro wa mĩtino ya barabara, na nyambĩrĩrie na mwena wa boda boda. Nĩ biacara ta biacara iria ingĩ, no tiga baida ĩrĩa we mũhũri wa biacara ĩraingĩra mũhuko waku rĩ, biacara ciothe nĩ tũbatiĩ kũringithania na thogora ũrĩa ũngĩ irarehe bũrũri-inĩ. Na rĩu tũngĩthiĩ mwena-inĩ wa mĩtino ya barabara, tũtare thogora ũrĩa ũkaga nĩ ũndũ wa andũ kũgurara thutha wa mĩtino, ikuũ, mahũthĩro ma mbeca thibitarĩ-inĩ, na mathaa marĩa mũndũ makũra mũndũ rĩrĩa arĩ gĩtanda-inĩ akĩhoria nguraro rĩ, nĩ tũkuona atĩ biacara icio rĩ itiratwarana. Nĩ kũrĩ mwena ũmwe ũrahinyĩrĩrĩka, mwena ũyũ ũngĩ wa maũndũ ma mũingĩ. Ngarana tũrarĩ Rwanda tũrĩ ambunge a icigo cio mabũrũri mothe ma East Africa. Nĩ tũkoragwo na mũthako, mathako ma mĩbira na mahenya rita rĩmwe mwaka, na tũgĩthaka nĩ twaranagĩria. Koguo nĩ twaranĩirie na ambunge a Rwanda, nĩ twaranĩirie na ambunge a Burundi, a Tanzania, a Uganda, a South Sudan, na a Kenya. Na tũkarora ũrĩa region itũ rĩ ĩrathiĩ gĩũteti, kĩucumi, kĩmawĩra, gĩũkũria, na ona mawatho marĩa tũngĩhota gũthondeka nĩgetha matũteithĩrĩrie ithuĩ ta gĩcigo gĩa East Africa gũtherema ona gũkũra na gũkũrania. Maũndũ merĩ tũrokire namo kuma Rwanda. Rwanda ĩrĩ ngumo mũno nĩ ũndũ wa ũtheru. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ mũhecimiwa Kĩmani Naikuru yarĩ ngumo mũno thĩinĩ wa Kenya ta taũni ĩrĩa theru mũno kĩ makĩria. Rĩu ũmũthĩ tũrĩ ha? Ĩ, na mũthenya wa kiumia rĩ, warĩ wakorirwo ũrĩ mũthenya ũmwe ũrĩa Rwanda kuma gwakĩa kĩroko nginya thaa 4 gũtarĩ ngari ĩthiaga barabara. Akorwo harĩ handũ ũthiaga uma na bata uma naguo ũthiĩ magũrũ. Na ithuĩ kũrĩa tũikaranagia matũra-inĩ rĩ, na estate-inĩ na icagi rĩ, tũkerana ũmũthĩ rĩ nĩ tumĩre tũthiĩ magũrũ nginya o harĩa na tũcoke. Wa mbere nĩ kwenda gũthondeka mwĩrĩ ona kũnyihia ũhoro wa mũrimũ kũhĩtũkĩra exercise. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũtheru. Atĩ mũndũ wa Rwanda ndangĩciria akĩgũithia toothpick, ndangĩciria akĩgũithia karatathi. Ũũ tũikagĩria ndirica-inĩ ya ngari. Tũikagĩria ndirica-inĩ ya ngari. Na kũu gũtirĩ maũndũ maingĩ. Wona wanyitwo rĩ, tondũ nĩ ũĩ watho ũrĩa ugĩte rĩ, na unire ũkĩmenyaga rĩ, nĩ ũĩ baĩni nĩ kĩ, na kĩrĩa ũrahũrwo baĩni nĩ kĩndũ kĩandũku, nĩ ũkũigua ruo. Ũguo andũ acio nĩ marĩ kũrũmĩrĩra watho. Boda boda Rwanda rĩ, ĩkuaga mũndũ ũmwe, na no nginya ũkorwo na helmet. Waga wakorwo we ũrakuo nĩ mwanake kana mũirĩtu wa boda boda, ndũgwĩtĩkĩra gwĩkĩrĩra helmet, ndangĩgũkua ikara na mbeca ciaku. Tondũ we nĩ ũkũnyitwo nake anyitwo. We aranyitwo nĩ gũgũkua ũtarĩ helmet, nawe ũranyitwo nĩ gũkuo ũtekĩrĩte helmet. Boda boda ndĩhĩtũkaga, ĩrũgamaga matawa-inĩ ta ngari ũrĩa irũgamaga. Na koguo andũ acio nĩ mahete watho gĩtĩo. Na ndĩreyũria hihi gũkũ bũrũri-inĩ witũ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũrabatara gwĩka? Wa mbere rĩ, nĩ discipline, kwĩyatha we mwenyewe mbere ya watho nĩ watho. Hau hakuhĩ ithuothe ngarana rĩ, nginya onawe na niĩ na mũhecimiwa, ha kwĩyatha, gwĩtĩkĩra gwathwo nĩ watho na kwĩĩtĩkia, nĩ tũtingiarĩte. Ũndũ wa kerĩ, ũhoro wa ũtheru wa taũni citũ Kenya rĩ, na haha ndĩrehoka magavana no makorwo magĩtũthikĩrĩria. Nĩ kũrĩ hĩndĩ kwarehirwo watho atĩ thĩinĩ wa Kenya thigara ndũrĩnyuagĩra o harĩa ũkwenda, na gũgĩthondekwo handũ ha kũnyuĩrwo thigara. Na rĩu ona Nairobi ĩno ndũngĩcemania na mũndũ ũragucia thigara, na andũ makĩnyitwo. Na koguo rĩ, no twĩtĩkĩre gwĩkĩra mawatho macio maratũteithia ithuothe, nĩgetha ona ithuĩ tũgakenera bũrũri witũ. Maũndũ macio maingĩ matirĩ na thogora tũkĩmahingia. Kĩrĩa tũrabatara no kũiguanĩra na twĩrane ithuothe rĩ, nĩ tũrũmĩrĩre mũtaratara ũyũ. Nĩ wega mũno makĩria, nĩ experience njega mũno na ũndũ wa bata nĩ twĩyatho hatarĩ na mũndũ ũtũrũgamĩrĩire au mũborithi ũgũtwĩra haha no una watho. Macuba na maratathi maya tũikagĩria ngari-inĩ, nĩ wega mũndũ agakĩiga indo ciake hau nĩ ũgũthiĩ gũte wakinya. Na makoro ma marigũ. Gĩcicio kĩa ngari ĩrathiĩ pop. Ndũrenda kũmenya nginya he mũndũ ũngĩria. Mbembe ta ciambĩrĩria kũrĩo. Mũndũ arĩ ũguo mũthogoro ũgaikia pop ũgakora ngari windscreen. Nĩ wega twĩte kamũcemanio. Ĩĩ, nĩ ma. Ndĩrenda tũthiĩ na ihenya tondũ hena maũndũ merĩ matatũ ingĩenda twambe tũhutie. Ũndũ wa mbere nĩ ngwenda tũhutie ũhoro wĩgiĩ kahũa, tũmenye kana arĩmi nĩ marathiĩ thigũkũ na 80 ĩno ĩrarutĩtwo nĩ thirikari, maũndũ macio makinyĩte kũ, tondũ nĩ ũkoretwo na ndeto ĩyo mũno makĩria. Nawe Mheshimiwa Kimani, ndĩrenda wambe ũtwĩre ũhoro wĩgiĩ housing ĩno tũrerwo o mũthenya na president ĩrĩa aumĩte Keni. Rĩmwe nĩroneka ta ĩroka kũnyamaria andũ amwe nĩ tondũ kũrĩ andũ marahutio mĩgũnda ĩrĩa rĩngĩ marĩ thĩinĩ wayo. Na no twende rĩngĩ wa address challenge ĩna haha gĩkuma rĩ, nĩ tondũ ngwĩciria mũgũnda ũyũ wĩrĩga kũrutwo thĩinĩ wa gazette notice. Hena ngazeti rĩu ciĩra gũkanjwo na hena andũ mahutĩtio mwena ũyũ wa Gĩkumarĩ na maroiga nĩ magũrĩte mĩgũnda na mena nginya title. Ndeto ĩyo yao yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo atĩa tondũ kũratuĩka na mũtaratara wa housing nĩguo ũrathinĩkĩrĩrio hau, na kwĩna possibility kũrĩ andũ magũteithĩka na mĩgũnda ya mũingĩ mehocetie ũhoro wĩgiĩ housing ĩno ĩrakwo. Reka njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa housing rĩ, actually it's the first priority he thirikari ĩno ya Ruto, it's the first priority. Na andũ aingĩ nĩ makoragwo mena matekũ understand to nyũmba gwaka. Hau no nyende tũnyite mũno tondũ ithuĩ rĩ, o toguo mweci mwauga haha rĩ, tũrĩ andũ a ngarari na andũ a kũrega gũtĩa watho, no nĩ tugaga Mathenge nĩ atĩe watho nĩ mheshimiwa, thirikari nĩ ĩtĩe watho, no we mwenyewe ũguo Mathenge auga rĩ, tũkaga gwĩtĩa ithuĩ enyewe nĩ watho wambe ũhingie we mwenyewe. Nyamũ icio cia housing rĩ, you see, it's a big project na nĩ irateithĩrĩria mũno makĩria tondũ to gwaka na andũ maheo nyũmba, but it's cheaper housing. Second, ciĩna procedure ĩrĩa ĩho, kwĩna mabundi marĩa maraingĩra gwaka, nĩ kũragũrwo ndirica, nĩ kũracinĩrwo nĩ andũ, andũ nĩ mareka wĩra wa gũkoroga na kĩ, nĩ ya create employment. Employment ĩno atũma tũrora makuaga gũtirĩ wĩra, gũtirĩ wĩra, gũtirĩ wĩra rĩ, gũtirĩ hingo wĩra wa tai ũngĩiganĩra andũ othe. It's not possible andũ othe ĩ wathoma warĩkia ĩ ũthi wandĩkwo nĩ ĩgũkwandĩka thirikari ĩrĩa ĩgũkwandĩka wĩke kĩ, na andũ already me mawabici-inĩ marĩa mekuo nĩ maiganĩte, tiga arĩa maragĩthiĩ gũ create employment ta ĩyo rĩ. Koguo rĩ, it's not a big project, it's not a bad project. No njuge atĩrĩrĩ, ndikwenda gũcokia haca ĩyo ũranjũria tondũ ndĩmĩ understandĩte wega na ndingĩenda njarie ũmũthĩ, rũciũ njoke njarie ũndũ tofauti. Koguo rĩ, I think the best thing, kũ displace andũ rĩ, it is not our priority nigetha atĩ gũkorwo kwĩna ũhoro ũcio ta ũcio wa housing. No ndikwenda kwaria tondũ we nĩ wĩ igoti-inĩ. Eh? Ona ũkĩnjĩta assistant minister wa lands rĩ, nĩ tũrĩ igoti-inĩ, nĩ twaikĩirie njamba ici ĩ, tuone kana nĩ ikũmĩtua sheria ĩ. Tũgĩkorwo twĩ kĩ hĩndĩ ĩyo no ngorwo ndĩna commitment ya kũhota kwaria ngĩmenyaga I'm talking with the authority ya mũthemba ũrĩkũ. No njuge ũcio ndikĩheana mũno, but the whole nini kũrĩa kwĩna bathiri ya nyũmba icio rĩ, nĩ ira create hena employment. Mĩario ĩrario nĩ president ĩgĩkĩra andũ guoya tondũ nĩ araria ũhoro wĩgiĩ no nginya gũtirĩ mũndũ ũkĩrũgama mbere ya project ĩno. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo arauga ũguo tũkamenya cira ũcio wĩ igoti-inĩ, nĩ igoti rĩ maũndũ macio makwamĩire igoti-inĩ. Kaĩ kayambĩtie kũheana thireti kana nĩ atĩa? Reka ngwĩre, mũndũ kwĩyaria rĩ, ona ũguo tũraria haha rĩ, it's not a problem. Mũndũ wothe nĩagĩrĩire kwĩyaria, na ũcoke ũmenye atĩ president ũyũ ena vision na kĩroto gĩthĩnagia mũroti ti mũtaũrĩrwo. No ũrote ũndũ ta ũrĩa Jesu arotete, eh? No egũtũra ageragia gũtaũrĩra andũ matekũigua nginya makĩmũraga, no mũthĩ tũrahunjia ũhoro ũrĩa ekire atĩa. Koguo rĩ, kĩroto no gĩthĩnie mũndũ, nĩ conversion ya mũndũ ũrĩa arona noguo nĩguo kwagĩrĩire, and it's not a threat. Eh, ndĩronire andũ makiuga atĩ ona nĩoire rũhiũ na igũrũ ũguo, atĩ rũhiũ anga nĩ no, those are just examples. Gũtirĩ mũndũ atemangĩte na rũhiũ rũu. No, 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 no. Etirwo gũkĩra nyeni. Yeah? Of course, we ngũrie wega kĩhumo rĩ, rũu rĩ nĩ wa gũkara nyeni. Haya, ngũrie wa kerĩ, rũu nĩ rwa kũragana? Ti rwa kũragana. Tondũ na ndũĩ ũrĩa rũhana thĩinĩ we, ona ni ndiũĩ, ona Mathenge ndũĩ ũrĩa rũhana thĩinĩ. No ithuĩ nĩ tũkoragwo tũthiĩte mbere kũmenya makĩria nginya kuga atĩ nĩ ya rũhiũ igũrũ. Rĩu rĩ, Law Society mathiĩ igoti-inĩ, Civil Society mathiĩ kũ, atĩ nĩ athirete nĩ andũ. You see, no mwaka tũhe ũrĩa wĩho gĩtĩo tondũ nĩwe warotire kĩroto kĩrĩa gĩkĩ. Na Ruto ti mũndũ wa gũita thakame, na tũtionete agĩita thakame, na tũtionete intention. No mũndũ na kwaria rĩ, eh? Ona wewe kĩhumo rĩ, tondũ wĩ mũtumia rĩ, he rĩmwe mũciĩ kwĩ kauga no reka ngwĩre kanyambe thi wĩra ĩyo ngĩtithire tueke kanyambe thi wĩra, nĩ ngũka, eh? No ndũ no igũka ĩka atĩa, tũtige gũtenderia imwe maũndũ mũno makĩria. And thirikari ĩno na bũrũri ũyũ nĩ witũ, tũtirĩ na bũrũri ũngĩ. This is our country. Reka ngwĩre Mathenge, ndĩracemanirie iyo andũ mũkawa-inĩ ngiuma, ndĩracemanirie na andũ aya a tour guide, aya me ngari cia gũkua atarii na kĩ na kĩ na kĩ. Nĩ anjũĩ na media na kĩ, na nĩ wa kwanyu, nĩ wa Nyĩrĩ. Arangeithia anjĩra, "Mũgeci wa Ngũnji, nĩ atĩa?" "Nĩ kwega." "Ĩĩ, wĩke ũguo ĩ, ũndũ ũmwe wĩra mũnene, kĩndũ mũtwĩkĩire kĩega mũno makĩria, ũhoro wa kũhingũra visa nĩ mwega mũno." Ndĩramũria hau haja mĩkawa ĩkĩihũrĩte rĩu ĩ, na andũ acio ti mbeca marangĩra gũkũ, nĩ kũrehe mararehe kĩ, marehe mbeca. Ona ngari ciakwa Ndũngĩona ona ĩmwe. Ndĩrahũra thimũ Toyota Kenya, ĩ nũĩ gũtirĩ Toyota, ngari cia irendio ciakagwo kĩrĩa icenjio igatuĩka cia tua, gũtirĩ. So in one way kwĩ maũndũ mega na kwĩ maũndũ mangĩtuĩka hihi rĩ matirataũrĩka na njĩra njega. No rĩu rĩ, ithuĩ twatuĩkire kĩmenyi, o wauga haha hĩndĩ nĩ wauga kĩmenyi kĩrĩa gĩtakaga nyũmba gĩkarĩkia, tondũ gĩtingĩtuĩka bundi maconeti na gĩtuĩke welder na gĩtuĩke kĩ. Nĩ tũheane gĩtĩo kĩa bũrũri witũ. Gũkocoa ti ũru, no no no, gũkocoa nĩ wega. Ndaiguire media ĩmwe na ndikwenda kuga nĩ ĩrĩkũ, mheshimiwa, arĩa andũ mokaga hoe rĩ maraheana ũhoro ĩ, thirikari ĩno nĩmanĩte na Rwanda, thirikari ĩno nĩmanĩte na Tanzania, thirikari ĩno nĩmanĩte na kĩ, thirikari ĩno nĩmanĩte na kĩ, kakakakakakaka nyingĩ. Ũhoro wa ũthikĩrĩria rĩ ti ũhoro wĩna mũthingi, no ũrawici bũrũri waku gũkorwo wĩna maũndũ matarĩ mega, atĩ tondũ celebration ĩrĩa mũrarĩ nayo, twarĩ nayo the other day ya thirikari rĩ, atĩ president wa kũndũ okire, nũ ugĩte nĩ watho ũrĩkũ ũcio kũmathenge we kuma rĩrĩa twanakorwo atĩ no mwaka moke president witũ? Nĩ ũrona athiĩte sherehe icio tũtiathi? No no, nĩ tũheane, tũtige gũtuĩka kĩmenyi nginya tũgathiĩ beyond ũrĩa the gwagĩrĩire. fact. Okay. Mheshimiwa Mathenge, tũrĩrwo hau ũhoro wĩgiĩ housing, no nyende ũhutie hanini nĩ tondũ ambunge nĩo mũno marahũthĩka kũheana mĩgũnda ĩno, na kũratuĩka rĩmwe maraheana nginya iharo cia mũingĩ na nĩ cia mathukuru nĩgetha matigakĩhũrwo baini. Ngarana ambunge rĩ matirĩ na ũhoti wa kũheana mũgũnda, no ndĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ rĩ, nĩ ndĩ na ũmenyo na ũhoti wa kuorotera thirikari harĩa harĩ mũgũnda wa thirikari project ya affordable housing ĩngĩkwo. Rĩrĩa president arĩ Nyĩrĩ rĩ, nĩ ndamũhoire project ya affordable housing handũ hetagwo Rũrĩng'ũ, harĩa kĩharo gĩa Rũrĩng'ũ Stadium kĩrĩ rĩ, na barabara gatagatĩ ga kĩharo kĩu na barabara ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Ũthaya, harĩ kĩwanja kĩrĩ hau kĩa ĩka 9. Twathiĩ maratathi-inĩ ma thirikari, mapu, physical planning na Survey of Kenya, kĩwanja kĩu rĩ kĩandĩkĩtwo nĩ kĩwanja kĩa Ministry of Housing. No ũmũthĩ Nyĩrĩ rĩ, kũrĩ na andũ marĩ na title kĩwanja-inĩ kĩu. Ngarana gatagatĩ ka mũndũ ũyũ ũrĩ na title rĩ na mũingĩ wa Nyĩrĩ rĩ na thirikari ya Nyĩrĩ rĩ, nũ ũrĩ na right ya ma ya gũkorwo akĩgunĩka kuma kĩwanja kĩu na project ĩno? Na akorwo nĩ gwagĩkinyire handũ Ministry ya Housing ĩkiuga kĩwanja kĩrĩa kĩrĩ Nyĩrĩ rĩ, no twende kũhe andũ kĩũmbe, nĩ tũbatiĩ gũkorwo na advertisement ĩrĩa yekĩrirwo ngathĩti-inĩ nĩgetha mũndũ wothe ũngĩendire rĩ agĩe na mweke wa kũhoya na kũheo. Rĩu andũ acio marĩ na title kĩwanja-inĩ kĩu rĩ, matingĩrũgamia project ya housing Nyĩrĩ, tondũ onao kono mecokere rĩ, nĩ moĩ kaimana atĩ njĩra ĩrĩa mahũthĩrire kũgĩa na title rĩ ti njĩra ya ma na ya ũtheri. Na koguo no nginya tũiguane ũrĩa ngugĩte atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ rĩ, ithuĩ rĩ, niĩ ta mũndũ kĩũmbe, niĩ ta Maina wa Mathenge, tondũ ndĩ mũmbunge ũmũthĩ rĩ, nĩ ingĩenda tĩri wa thirikari rĩ, nĩ ndĩrarũmĩrĩra makinya na mũtaratara ũrĩa ũigĩtwo ho kĩwatho. Nĩ kũrĩ andũ mendeirio iwanja matekũmenya. No ta rĩu ũhoro wa mĩgũnda ĩno ĩrĩ na haha kĩanda Athi River, ngarana wathikĩrĩria, eh? Andũ nĩ gũtemerwo matemagĩrwo makĩmenyaga nĩ gũtemerwo maratemerwo. Na rĩu bũrũri ũyũ witũ tũngĩaga gwĩtĩkĩra tũũbange wega nĩgetha ithuothe ithuĩ tũrĩ ho ũmũthĩ, njiarwa citũ na njiarwa iria igoka igakora bũrũri ingĩkenera na ciĩtĩĩre rĩ, no tũgere gacĩra kau ga gũthiĩ gwĩtemera, gũthiĩ gũtemerwo. Na ndacoka ndoka ndarũgamio na kĩhoto kĩa watho rĩ, ngakĩgita na kuga nĩ kũnyamaria mũranyamaria. Na ti kũu gwiki, Nyĩrĩ, twarĩ Nyĩrĩ taũni, thirikari yarĩ na mĩgũnda kũrĩa guothe, nyũmba iria ciaikaragwo nĩ arĩa marĩ anene a Central Province Nyĩrĩ. Ũmũthĩ nginya niĩ ta mũmbunge ndingĩona handũ harĩ na ha nyũmba ya thirikari ya gũikara. Ndirakĩbatara ĩ ĩyo no ya andũ arĩa angĩ, na kwoguo nĩ tũkũbatara tũhe gĩtĩo indo cia mũingĩ, na mũingĩ nĩ thirikari na indo cia andũ kĩũmbe. Angĩkorwo mũthĩ no njũke ndĩtemere mũgũnda wa Kameme na ngirĩrwo na andũ maune ritho ngarana, rĩrĩa ngoka ndĩtemere waku, andũ acio rĩ no magakira na maune ritho. Nĩ tũkũbatara gũcokia rũĩ mũkaro mwena-inĩ wĩgiĩ gũthingata na kũrũmĩrĩra watho. Oho, aya, reke nigetha tucoke na ici cia ici, nĩ tũrenda andũ nĩ tũrenda kũmenya kana tũrathiĩ thigũkũ twĩ na indo kana tũtarĩ na indo, na nĩ njũĩ ũhoro wa kahũa nĩ ũkoretwo ũkĩũhũranĩra mũno makĩria gũkorwo kasi-inĩ ya Mount Kenya. Andũ no mende kũmenya ndeto ĩno ĩkinyĩte kũ, na tũgĩthiĩ na mbere no wega ona wĩkie mũhwa waku. Tũthiĩte kwerekera kũhinga mwaka mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ, ngwĩciria nĩo tũgũkorwo twĩ haha na ithuĩ tũgĩthiĩ thigũkũ, na no wega ngũririkanie nawe no ũkorwo wĩna thigũkũ yaku ya kũinũka nayo, no ũgerie mũnyaka na waya gũkorwo ũkĩhotana 300,000 njĩra arĩ hũthũ mũno makĩria. Oya thimũ yaku, teng'era harĩa ha M-Pesa paybill number, wĩkĩre namba ya 137171, wandĩke ndemwa K, wĩkĩre ciringi 99, na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa 300,000, 100,000 kana itha 10,000, 10, 10. Oya thimũ yaku, nĩ paybill ya 137171, account name wandĩke ndemwa K ii peke yake, wĩkĩre 99 tu, nĩgetha nawe ũkorwo wĩna kanya no wĩhotanĩre 300,000, either 100,000 kana andũ maigana ũna magũkorwo magĩthiĩ na mbere kwĩhotanĩra 10,000 cia bonathi. Twethe thigũkũ na tũthiĩ na mbere na gũgĩaka bũrũri tũkĩrĩ hamwe, na tũramũrĩka ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra na ũrĩa ũteti ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kũhiũhia ciande. Mheshimiwa, ũhoro wĩgiĩ aheshimiwa aitũ nĩ makoretwo makĩorotwo na gũkorwo ta marakumĩrĩra, ta marakira mũno hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maroneka ta matarathiĩ wega. Na nĩ tũkoretwo tũkĩaria ndeto ĩyo mũno nginya ũhoro wĩgiĩ ũteti wa Mount Kenya, na nĩ kũrĩ rĩu andũ mareyumĩria makoiga rĩu nĩ tũriugaga harĩa tũtaiganĩire. Kũrĩ gĩkundi kĩrokire kĩa aheshimiwa arĩa mwatũrĩte nao na maroiga rĩu aca, ni andũ aya makire, ithuĩ tũtigũkira rĩngĩ. Project iria irarũgama Mount Kenya no nginya twanĩrĩre na tuge wĩra no nginya ũrutwo na woneke ũkĩrutĩka, no tũtigũikara oro ũguo twĩrorere. Wa mbere kanyambe njuge atĩrĩrĩ, MP ta my brother arĩa macagũrĩtwo rĩ, nĩ representative of the people, tondũ ũngĩmũmena rĩ, wamena andũ arĩa mamũthurire, na andũ arĩa mamũthurire gĩceria na democracy na katiba itũ ya Kenya rĩ, the majority wins. Andũ acio nĩo ũramena, ti Mathenge ũramena. Mathenge atonya mbunge rĩ, he maũndũ marĩa arũmagĩrĩra ma katiba, sheria ĩrauga atĩa, acoka agathikĩrĩria mwena ũyũ nao raia rĩ ĩrauga atĩa. Koguo mena wĩra mũnene wa kwĩra raia ũũ mũrenda rĩ, sheria ndĩtwĩtĩkĩrĩtie, no ũrĩa tũngĩka rĩ, no tũthondeke watho thĩinĩ wa kĩ wa bunge kũrĩa kwĩna wakilishi a Kenya ng'ima ambunge twarĩrĩrie. Koguo rĩ, MP nĩ makoragwo mena mũrigo mũritũ mũno makĩria, and I feel mercy on them, tondũ nĩ ngoretwo ndĩ kuo ngamenya ũrĩa makoragwo gũkoragwo kũhana. Raia itũ ndĩũĩ wĩra wa mheshimiwa, wĩra wa governor, wĩra wa national government, matiũĩ, moĩ in jumla. Na mũndũ ũrĩa ũkoragwo na thĩna mũnene mũno makĩria nĩ mheshimiwa, tondũ warũgama mbere ya mũingĩ, mheshimiwa moĩ maũndũ mothe nĩ mheshimiwa, maĩ ĩ, njohi ĩ, anga thigari nĩ yatũthĩnia ĩ, anga wĩra ũcio wothe matiendaga kũmenya ũhoro wa kaunti kana ũhoro wake, nĩ mheshimiwa ũkoragwo akuĩte. Koguo rĩ, niĩ ingiuga tũmahe gĩtĩo ambunge arĩa mekuo, because tiga no andũ kwaria na gũkũ nja rĩ, gũtirĩ ũndũ mekaga unconstitutional. No, no Na angĩkorwo nĩ mekĩte project kagũthiĩ na mbere na gũtuĩka matiraria no mũngira makirĩte. Rĩu rĩ, kĩhumo rĩ, andũ aya matihana tawe ũhetwo haha kwaria, nĩwe ũrĩhagwo nĩ kwaria, ndũrĩhagwo nĩ kĩndũ kĩngĩ. No tũkĩmaria nĩ Yes. getha magatwarĩria. Kwanja ũkĩrega gũtũburuga- Actually tũrutaga wĩra hamwe na mheshimiwa Kwanja ũkĩrega Mathenge. nĩ ndĩraigua kanyamũ kau ge gũtũ-inĩ gwaku, ũngĩrega gũtũburuga twĩna mathenge haha. Nĩwekĩrwo mwaki hau, "Hey, we cinĩrĩra cinĩrĩra cinĩrĩra." You see, that is good and na nĩ wĩra mwega. You get the MP, they are trying. Okay, there he maũndũ makoretwo magĩũka unconstitutional, na nĩ tũkoretwo mũno tũkĩaria na twĩna gũkũ nja, ona mũnene tũkamwĩra. Ta rĩu rĩ, na no njuge mũhano ũmwe ta wa Mathenge hihi kana niĩ ũrĩa ngoretwo ndĩ mwecimu rĩ, rĩrĩa twathi public participation, raia yugaga twenda cukuru haha, twenda maĩ, twenda kĩ, twenda kĩ karagaca. Ũkera fund manager na kamĩtĩ yaku, nĩ mwaigua raia yauga ũhoro ũcio wĩkwo, but that is politics. Wacoka mũciĩ ũkera fund manager atĩrĩrĩ, maũndũ mau ndaria ũrore marĩa constitutional na marĩa unconstitutional, tondũ weka maũndũ out of that, we nĩ wokuohwo, niĩ ti nĩ gwĩka atĩa nguohwo. He maũndũ makoretwo meho na tũkauga actually mũnene witũ nĩ akoretwo rĩu akĩambĩrĩria gũthiĩ na kwa advise wega nĩ mũturi auga ũndũ rĩ, tondũ nĩ wendo wake rĩ, okorwo nĩ unconstitutional rĩ, ũkabangwo wega kabineti-inĩ, ũkareherwo wa Mathenge thĩinĩ wa bunge. We have the majority. It's a very simple thing. Ta rĩu ũhoro witũ wa CAS ũtũraga ũtũthĩnagia na kĩ na kĩ rĩ, it was a very simple thing, na rĩu wĩ bunge nĩ ũkuona makĩũnina because it was supposed to be is it in the constitution? No. If it is not in the constitution, then nĩ gĩthiĩ bunge, bunge mathi meke atĩa? Na mathondeke. Mathondeke. No matikagerie kũthinikĩrĩria harĩa hatagĩrĩire ona nao, nĩ tondũ nĩ mena majority. Matikahũthĩre powers ũrĩa gũtagĩrĩire tondũ mena Rĩu majority ndũĩ thĩinĩ wa bunge. Mathenge rĩ, nĩ one of 290 members of parliament, ena mĩario yake na meciria make na ũrĩa ũngĩ enaguo, and wina stake maria harĩa magio makamĩtĩ-inĩ, coke ĩthiĩ floor ĩrĩkwo reading maita matatũ rĩ, mage kũhotana rĩ, ĩthiaga kĩ, ĩthiaga voting, na voting is a democracy. Koguo tuge atĩrĩrĩ, ambunge tũmahe gĩtĩo, let's give them time to do what they are doing, na tucoke tuge okorwo nĩ county magavana na kĩ. Okay, rĩngĩ njũĩ nĩ ũgũkaga hau kwĩna kũndũ kũbunjangĩtwo mbeca na kĩ, maũndũ macio mothe, mau mothe nĩ makarwo gũcekwo ũguo ũrauga. Auditor general, auditor general nĩ atũhe report ĩrĩa ĩkuo. Araugire gavana gũtirĩ ũndũ mareka, no gũthiĩ kumagara na gũtirĩ development ĩrathiĩ na mbere. Auga ũguo rĩ, riboti yake arute rĩ, katiba yugĩte atĩa? Senate, senators nĩ overseer a county, maneo ibuku rĩu rĩ, nĩ mathiĩ mere raia nĩ ma kana ti ma. No rĩu senators aingĩ, they fail, mahũraga inegene bunge gũkũ makĩrũmĩrĩra ũhoro wa heshima nĩ ĩrĩkũ igũrũ wa ĩrĩa ĩngĩ, no tũtirĩ tuona ũkua ibuku rĩrĩa rĩarutwo nĩ auditor general, athiĩ narĩo ground ere andũ ũndũ ũyũ rĩ, nĩ ma kana ti ma, mbeca icio nĩ itũmĩrĩtwo ũru, ta andũ ũcio nĩwe ũcagũrĩtwo. Ũyũ auditor general rĩ, nĩ kwa appointwo nĩ thirikari, no raia mũndũ aikĩrie kura nĩ senator na agĩrĩire gũthiĩ na ibuku rĩu. No ta onao nĩ makoragwo makĩmũ atĩ nĩ makenda rũciũ akorwo e gavana rĩ, matitũhingagĩria wega ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu mũndũ ũtikorwo na mũrigo wothe rĩ, nĩ mũndũ wa bunge nĩ akuĩte kĩ mũrigo wothe. Koguo rĩ, nĩ ngiuga they are doing good, na tũmahoere, na tũreke marute wĩra, tondũ angĩkorwo nĩ twamathurire rĩ, let them give opportunity to work, na raia menye atĩrĩrĩ, ĩkoragwo na mũthenya ũcio ũmwe wa gũcenjia maũndũ mothe ma Mĩaka marenda. 5. Mĩaka 5, mũthenya ũyũ Ũmwe tu. Ũmwe, one day, even actually nĩ ndagĩka 5 cia kũgũikia kura, ũcenjie mũjumbe waku, ũcenjie governor, ũcenjie president, ũcenjie mũndũ ũrĩa ũrenda. That opportunity nĩ tũmĩnyitaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? No ũgũkora sometimes tũratiga andũ arĩa magĩrĩire, o tũrĩa twaugaga rĩmwe, tũkauga atĩ o rĩu noguo tugaga, woi woi woi, ko Kĩbakĩ witũ nĩ atonyete mbere, gĩtugo tugaga bũrũri ũngĩarĩ kĩ, ũngĩarĩ mwega mũno makĩria. No hĩndĩ ĩyo rĩ, ĩragwo rĩ, iria eka atĩa? Ĩrakua. Aya, Mheshimiwa Mathenge, tareke tũnyitane maũndũ macio merĩ na ihenya. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ kahũa, maũndũ makinyĩte kũ, 48 ĩraikirio bengi kana ĩrathire atĩa? Then ũhoro wĩgiĩ mathirĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa ithĩi cia kahũa kana factories, andũ nĩ marenda kũmenya ndeto ĩyo mũramĩhandũ na njĩra ĩhana atĩa? Haya, ngarana, ũndũ wa mbere nĩ atĩ andũ aingĩ nginya ona niĩ nawe rĩ, korwo twahota rĩ, tũngĩenda maũndũ maitũ mothe mekĩke ũmũthĩ ithaa rĩrĩ, ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1, gatagatĩ ga thaa 1 na thaa 2, ti hwainĩ thinacara. No ũrĩa ũhoti witũ ta andũ kĩũmbe, ona gwakwa mũciĩ ũmũthĩ ngiuma kĩroko, nyina andũ kũrĩ o tũmaũndũ akwendaga, ndamwĩra tũu tũmwe tũhana biacara nĩ ũgweterera, gaka nĩ tũkũhingia kũringana na ũhoti ũrĩa tũrĩ naguo moko-inĩ. Ona bũrũri rĩ, noguo kũhana. Tũngĩenda maũndũ mothe mahanĩke ihinda rĩmwe, no ũguo tiguo gũthiaga na mbere. Ona mwathani mũtũmbi rĩ, Ombire thĩ na thikũ cigana? 7. Eh? Ũguo nĩ harĩ kamũtaratara ka maũndũ magĩkahinga na mekĩke. Wa kerĩ rĩ, nyambe hutie hau ha project. O mwaka o mwaka rĩ, nĩ tũkoragwo na budget ya bũrũri. Ĩkauga mwaka ũyũ rĩ, mbeca iria tũtanyĩte kuona nĩ ici, njĩra ĩrĩa tũtanyĩte gũciona nacio nĩ ici, na wĩra ũrĩa tũtanyĩte kũruta na tũrĩkie nĩ ũyũ. Rĩu andũ aya marauga ũhoro wa project rĩ, thĩinĩ wa barabara cia Mau Mau rĩ, kwarĩ lot 1, kwarĩ lot 2, kwarĩ lot 3, kwarĩ lot 4, ciothe rĩ ciabangĩtwo ũguo nĩo marĩ thirikari-inĩ na marĩ mbunge. Barabara cia lot 1 mabangĩte irĩke mwaka ũrĩkũ, cia lot 2 irĩke mwaka ũrĩkũ, cia lot 3 irĩke mwaka ũrĩkũ, cia lot 4 irĩke mwaka ũrĩkũ. Na ũnjĩtĩkĩrie heane ngerekano na barabara andũ a Nyĩrĩ makoretwo magĩthingata mũno igũrũ wayo. Barabara ĩrĩ handũ twĩtaga Kĩng'ong'o, na yarũgamĩte mwaka wa 2017, wa 2020, wa 2021. Yathondeketwo na ĩgekĩrwo mahiga, ndĩekĩrĩtwo rami. Ĩgacoka ĩgathiĩ ĩkambĩrĩrio handũ hangĩ hetagwo Oilcom, ĩkaingĩra Thũngũma, ĩgacoka ĩkauma Thũngũma handũ hetagwo Kagayũ, ĩkaikũrũka Kangemi, ĩkaumĩra PGH. Barabara ĩyo nĩ ĩmwe. Kũringana na mũbango ũrĩa ndĩrakorire mũtaratara-inĩ wa thirikari rĩ, barabara ĩyo yarĩ ĩrĩke na mĩaka igana? 3. Na yambĩrĩirio 2022. Na yambĩrĩirio 2021. Mĩaka 3 nĩ mĩthiru. No nĩ thingatĩte atĩ rĩu rĩ, handũ ha gwĩtwo Kĩng'ong'o rĩ, rĩa ya mbere ya rami rĩ, nĩ ĩraigĩrĩirwo. Tũrĩ thitĩnji ya kerĩ, harĩa rĩa ya rami ĩkũigĩrĩrwo kuma Oilcom kũingĩra Thũngũma. Tũcoke rĩu tũke kuma Kagayũ gũthiĩ Kangemi. Niĩ ndĩrageria gũtindĩka thirikari barabara ĩno rĩ, tũnyihanyihie mĩaka ĩno 3 yatigĩte ĩka atĩa, yabangwo nayo. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ ta rĩu Thũngũma nduka ciothe rĩ irarĩ hinge, tondũ andũ a matatũ rĩ nĩ mareheretie ngari-inĩ ciao kũrĩa barabara mahiga matigĩtwo mekĩte atĩa, mahandĩtwo. Arĩa marauga ũhoro wa project iria ndũgamu rĩ, nĩ marauga ũguo nĩguo matigĩte mabanga wĩra ũyũ warĩ ũthire na mĩaka 3 na mĩaka 4 na mĩaka 5. Aca, no nĩ kũrĩ andũ bũrũri ũyũ marenda kũrũgamia bũrũri witũ wa Kenya ũtige gũthiĩ na mbere na gũtherema, tondũ nĩ marenda gũthũkĩria William Ruto ihinda rĩake ta president. No bũrũri ti wa William Ruto ngarana, bũrũri ũyũ nĩ witũ. Ona kũngĩthũka hihi rĩngĩ na rĩngĩ, William Ruto no akorwo na gwa gũthiĩ, no niĩ nawe na mũthuri ũrĩ haha, we ũikũrũke mũthithi, mũthuri ũrĩ haha aikũrũke Bahati, niĩ thiĩ Kĩhuyo. No twathiĩ Kĩhuyo kĩhana atĩa? Ũguo rĩ, nĩ harĩ andũ arĩa mambĩrĩirie campaign cia 2027, na tũtingĩmagiria, katiba nĩ ĩmetĩkĩrĩtie. No kĩrĩa kĩratũma mende magakora bũrũri ũgwĩte rĩ, nĩ kĩ? Kaĩ matangĩenda gũkora bũrũri mwake ũgakinya ngoroba ya mbere, make ya kerĩ na ya gatatũ? Kĩu nĩkĩo twĩtaga patriotism. Ũmũthĩ ngarana mũrauga, andũ marauga tũtirarĩrĩria andũ aitũ. Ũmũthĩ rĩ, ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya health. Thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, tũrĩ na ũgwati wa mũrimũ wa TB, tondũ ndawa cia TB arĩa marwarĩte rĩ itirĩ kuo cia kũigana. Na koguo nĩ ndĩrera arĩa marũgamĩrĩire ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, mambĩrĩirio nĩ CS ũgwĩtwo Nakumisha na PS ũgwĩtwo Harry Kimtai, arĩa makonainie na ũhoro wa kuona atĩ ndawa nĩ ciakinya bũrũri-inĩ, ciakinya KEMSA na ciatũkinyĩra mathibitarĩ maitũ mothe. Rĩu rĩ, twerekeire thigũkũ. TB rĩ ĩgwatanagio na mĩheehũ. Tũgũikara atĩa angĩkorwo arĩa marĩ nayo rĩ matirĩ na ndawa? Nĩ atĩ ũngĩ andũ aitũ mangĩenda tuge nĩgetha gũtuĩke nĩ tũraria. Kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, ndĩna kĩwanja Kĩa Rũrĩng'u kĩambĩrĩirio, kĩaguũririo, gĩakomiconirwo nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta June 2017, nginya ũmũthĩ ti kĩrĩku. Nĩ thiĩte kwa Director General wa Sports maita mana, nĩ thiĩte gwa PS, nĩ thiĩte gwa CS, nĩ njarĩtie na President. No andũ arĩa marĩ Nyĩrĩ rĩ, na kĩwanja kĩambĩrĩirio gĩkanina mĩaka 5 kũrĩ na mũmbunge rĩ, rĩu nĩwe ũratongoria Nyĩrĩ kuga, "Rorai mũndũ ũyũ wanyu, gũtirĩ ũndũ ekaga." Nowe mĩaka 5 rĩ, na mũrũ wa nyina rĩ, nĩwe warũgamĩrĩire kĩwanja kĩgĩna kĩrĩa gĩakaga kĩwanja. No ndarera andũ a Nyĩrĩ ũguo, arenda o kũmera, "Rorai Maina na mwaka ũmwe ĩ, gũtirĩ ũndũ ekĩte." Ngara na andũ makiuga gũtirĩ ũndũ njĩkĩte rĩ, ndĩrathire mwena-inĩ wa gĩthomo, thukuru ciahakirwo rangi, mabati na mahiga makĩhakwo rangi, no thukuru inya cia secondary rĩ, na igeranio cia form 4 no nginya wĩke subject cia science na wĩke practicals, itinakĩrwo rambu. Thukuru ti njake, ndĩrĩ na rambu ya science, no nĩ hake mabati rangi. Ũcoke uge nĩ maendeleo? Ĩ, nĩ maendeleo ĩ, no nĩ ũbangĩte nĩgetha maendeleo maya makorwo na kĩguni kĩnene ũrĩa kũngĩhoteka kana priority? Ĩ, na andũ a Nyĩrĩ nĩ mekire wega tondũ nĩ monire mũndũ ũcio, nĩkĩo meheririe, mamweheririe. Mĩaka 5 rĩ, harĩ maũndũ marĩa athingataga. Ndĩna mĩaka 5 ya gũthingata maũndũ makwa, tũcoke tũrehe report form. Noguo noguo ingĩhoya andũ a Kenya na President William Ruto, nĩ mamũheire mĩaka 5. Thutha wa mĩaka 5 rĩ, nĩ agoka na report form. Ithuothe rĩ, ona angĩkorwo report form yake no yage gũtũkenia, ona angĩkorwo, no nĩ tũmũhe ihinda rĩa gwĩka kĩgeranio gĩake na tũrehere kĩ report form yake. Mwena-inĩ wa kahũa rĩ, Na ihenya tũgĩkinya. Ngarana ngoretwo ngĩrũmĩrĩra thoko ya kahũa o wiki o wiki. Wiki ĩrĩa ĩrarĩ ho rĩ, kahũa andũ arĩa andũ nĩ mambĩte kũrega gũtwara kahũa thoko na itũmi ciao, tondũ nĩ twaugĩte wakorwo ũrĩ mũrĩmi no wĩtwarĩire kahũa gaku we ta mũrĩmi thoko. Wakorwo ũrenda kũruta wĩra wa gũtwara kahũa ka andũ arĩa angĩ thoko, no ũtwaragire kahũa thoko. Ndũngĩtwara, no ũgũre. Wakorwo ũrenda kũgũra kahũa ka andũ arĩa angĩ, ũikare ũrĩ mũgũri. Andũ magĩciria atĩ ũhoro ũcio nĩ tũkwaga kũũrũmia na kahũa gakĩaga kwamba gũthiĩ thoko. Rĩu kahũa karĩa karĩ thoko wiki ici 2 ihĩtũkĩte, twaringithania na mwaka ũrĩa tũrarĩ, nĩ kaingĩ gũkĩra karĩa karĩ kuo mwaka ũrĩa tũrarĩ. Bei ngirĩndi cia igũrũ kiumia gĩkĩ tũrarĩ iragũrirwo na ciringi 134 harĩ kiro ya kahũa ya grade A. On average karĩ ciringi 83. No thũgũri ya kahũa rĩ, ti ya mũthenya ũmwe. Twambĩrĩirie gũtua kahũa mweri wa 10 na tũkarĩkia gũtua kahũa Januari. Kahũa ka mweri wa 10 nĩko karĩ thoko rĩu. Kahũa ka mweri wa 11 rĩ, bado nĩko karĩ karaheo ngirĩndi. Kahũa ka Dithemba rĩ, kamwe karĩ factory-inĩ, karĩa kangĩ karĩ mĩtĩ-inĩ, na nĩkĩo thoko. Koguo ona factory itũ ya kahũa rĩ, ya Kĩhuyo rĩ, ndĩtwarĩte kahũa kayo gothe thoko, no kahũa karĩa kagethirwo mweri wa 10 rĩu thaa ici nĩko karĩ thoko, nĩko tũrarĩrĩria ũhoro wako. No wendia rĩ, na kũmenya atĩ tondũ twarĩkia kwendia wiki ĩno na ĩno ĩngĩ na ĩno ĩngĩ, nĩkĩo tũhingũraga thoko ya kahũa mweri wa 7 na ĩgathiĩ na mbere o nginya mweri wa 3. Ũguo tũrĩ na ihinda rĩa gweterera nĩgetha kahũa gothe kendio na mathabu mekwo. Mbica ĩrĩa ĩratuonia nĩ atĩ nĩ kũrĩ na ũhoti wa kahũa karũgamĩre ciringi icio 80 thirikari ĩraikĩtie maitho. Oho. Aya, thank you, thank you mũno makĩria. Na rĩngĩ twambe twĩkĩrie ndeto ĩyo ĩrĩ o hau, nĩgetha twacoka, mheshimiwa, ngũnengere ndagĩka cigana ũna, nĩ tondũ hena ndeto na mheshimiwa na address ũhoro wĩgiĩ mathirĩ marĩa makoretwo kuo kahũa-inĩ. Na andũ rĩu, tondũ rĩu tũroigire twĩkĩre mũrĩmi mbeca ĩyo, ngwĩciria nĩyo bottom up. Twĩkĩre mũrĩmi mbeca mondo nĩgetha nake ahote gũgĩthiĩ kũrĩa kwenda gũthiĩ. Ta rĩu thaa ici andũ mangĩrĩ Dubai magĩthiĩ kwĩrorera mena indo. Aya, ndĩrenda twambe tũikĩrie na nĩgetha tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩrĩa ĩtwĩgiĩ mũno makĩria, o ndeto cia kĩrĩma, ndeto cia ũrĩa tũngĩgĩa na indo, ndeto cia mabiacara. Na no wega nĩgetha tũgĩthiĩ na thigũkũ, tondũ January nĩ ĩroka, no tũkuona kanya ga kũhutia ciĩgiĩ mathukuru, nĩ tondũ no tũgĩcokia ciana citũ thukuru January. No mbere nene no wega ngũririkanie ngũka na 300,000 kũrĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩa kerĩ. Wa mbere ndĩmũnengereirie, rĩu nĩ wa kerĩ tũgũcokereria nake, na nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Ũkuoya thimũ yaku harehe Mpesa paybill number, wĩkĩre namba ya 137171, account nĩ mwandĩke ndemwa K, wĩkĩre 99, nĩgetha wĩhotane itha 300,000, 100,000 kana bonus ya 10,000. Nĩ paybill ya 137171, andĩka ndemwa K, ĩkĩra ciringi 99, nĩgetha hatarĩ nganja ndagĩka 5 ciũkĩte ĩgũkorwo ũgĩũka na mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ. Tamerithĩtie wĩraga ndarĩ atiga kũhanda twĩkĩrie nĩ tũracoka. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6, ĩkĩra mũigana wa beti yaku, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS LANET to 20321 or call 0725 000 222. Mi nakwambia matrick zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa, nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo sasa, hii mwatuma kwa kila contact zake. Nimeweza. Ndio hiyo kazi kwako. Ann, aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona wachukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Betty, una sound different, uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mna swap sim card za watu? Kuisha nyinyi. Na wa report sahi kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Mũrurumo wa kĩgoco nĩ cama wa karing'aring'a, ndarama ona ciĩgamba. Ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cia thaa 7 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oh yes, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria. Nĩ twagĩcokereria na nĩ gũtiriha, nĩ ikereka rĩa gũtiriha. Twĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria na nga tũngĩetĩkĩrio tũthiathiĩ nĩgetha tũthiĩ thigũkũ oro rĩmwe, no rĩu nĩ tondũ ngwĩraga kĩmenyo wĩra tũraga no nginya tũkĩhe noni nake mwaro na nĩgetha agĩthiĩ na mbere. Na tukĩrĩ oro hau, no wega ngũririkania atĩ Ndĩna mbeca na nĩcio tũretha mũhotani rĩu kwa ihinda rĩrĩ, ciringi 300,000. Nĩ hĩndĩ tũragĩetha mũhotani wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171, andĩka ndemwa K 99 nawe ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra either 300,000, 100,000, kana 10,000. 137171. Mbere ya tuonete mũhotani, no wega ngũririkanie wĩna mbeca, he maũndũ ũngĩka. Mũtaratara nĩ ũcio: paybill 137171, andĩka ndemwa K, ĩkĩra 99, na nĩ mũhotani wa ikereka rĩa kerĩ tũragĩcaria kwa ihinda rĩrĩ. Waya gũkorwo nĩwe ũgũtuĩka mũhotani. Niĩ ndiũĩ nũ ũkũhotana. Ndagĩka 5, ndagĩka 2, 3 igĩũka, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩanĩrĩra nũ ũcio mũhotani witũ. Kũrĩa Naikuru kwĩna Username in, aya nĩ kambuni ya Username Investment, nĩ marakũrehera project ĩretwo Serenity Springs Lanet, na ĩ kũndũ gũkũrĩte mũno makĩria ndagĩka 20 kuma taũni ya Naikuru, na ĩhutĩtie barabara ya Naikuru gũthiĩ Ol Kalou, na nĩ hakuhĩ na kĩharo kĩa ndege kilomita 3 gĩa kũrĩa Naikuru. Serenity Springs Lanet ĩ kũndũ gũthaka na gwa kĩrathi. Gũkũ no wake mũciĩ waku wa gũikara thĩinĩ wa city ya Naikuru, ĩ ũkenere ũthaka wa Lanet na kwĩyonera Lake Nakuru. Kwĩna maĩ na kwĩna thitima, na project kana barabara cia kũingĩra ciothe nĩ thondeke wega. Thogora wa gũtumũra project ĩno nĩ 1,499,000, na no ũikie deposit ya 150,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, kana wenda kũrĩa na installment ũkanengererio kanya ka mwaka mũgima. Gũthiĩ gũciona nĩ Jumaine, nĩ Jumatano na Jumamothi, na hatirĩ na marĩhi ma transport. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no kuoya thimũ yaku, wandĩke kiugo Lanet, ũtũme kũrĩ 2321. Andĩka kiugo Lanet, ũtũme kũrĩ 2321, kana ũmahũre kũhĩtũkĩra 0725 000 222. Nĩ Username Investment magĩtĩra project njega mũno makĩria, na haha mwena wa Naikuru ũikarage city. Macity rĩu nĩ marathiĩ mathirĩte. Nairobi nĩ kũthira ĩrathira rĩu. Rĩu tũgũthiaga Naikuru tũtandĩkĩa mheshimiwa Kimani kidogo na kũrĩa ũguo, na ithuĩ tũgĩe na handũ. Okay, thank you. Ndĩna mũhotani kũhĩtũkĩra 137171, ndemwa nĩ K 99. Mũhotani wa ikereka rĩrĩ aretwo atĩa? Rĩtwa rĩake nĩ ũyũ, Rosemary Nyawĩra. Ũyũ nĩ mũndũ wa kũringa wĩra piũ. Namba yake ĩrigĩtie na 341. Nyawĩra. Hello. Nyawĩra, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ai, ndĩ Thika Kĩganjo. Aya, kĩganjo gĩkĩ kĩmwe kĩ ngumo ta ndegwa ndũi. Ĩĩ. Nĩ atĩa wĩkaga kũu? Gũkũ no biacara, nyendagia nguo cia mũtumba. Oh, cia arũme kana ciothe, kana cia andũ anja? Cia ciana, cia ciana. Ĩ, ciana nĩ igũragĩrwo mũno. Ta rĩu woete kuoya nĩ ũndũ wa thigũkũ. Wauga atĩa? Thaa ici nĩ keru. Eh? Thaa ici Ti nĩ keru kahũa ũguo nĩ keru. mũno. Ti kũru mũno. Eh. Ah, nĩ wega thaa ici. Ta rĩu oh, no nĩ tũkwaricia, tũkũbangana nawe rĩu rĩ. Eh. Nĩ ũkũgeratia kĩndũ kũrĩa kwa paybill ya 137171? Ĩni mũno, ngũkĩgeretie ma. Ĩĩ. Nĩ mbia icio ndĩragwĩtĩra rĩu, no ũgũre nguo njerũ. 300,000 Ngai. nĩ ciaku. Ĩ? 300,000. Mwathani, Ngai thengiũ. Mwathani andirikana ũguo ngũgĩra nginya njerũ ma. Rĩu ũkũgĩra njerũ. Ĩĩ ma, ngũgĩra nginya njerũ. Na ũrĩe thigũkũ wega na andũ aku. Ngai mwathani, kameme tũre ma, nĩrathimwo mũno. Amen. By the way, nĩ ũrĩ andũ meho? Andũ, ĩĩ, ndĩ nao. Oh, rĩu thĩ ũndũ ũngĩhe mũthuri onokorwo nĩ 100? Nĩ ngũmenya nĩ atĩa. Thank you. Nĩ sawa, no ndangĩaga kanyamũ. Nĩ wega, Nyawĩra. Ĩni. Athuri rĩa Ngai na riũa Jehova. Aya, nĩ wega, nĩ tũgĩcokeria gũkũ thĩinĩ wa studio atĩ nĩ ngũmenya nĩ atĩa. Ndangĩaga, no ndangĩaga kanyamũ. Na ndĩigua atĩ mũthuri ndĩmũhete tũnini nĩ 100 na akĩaria merĩ. Ĩhĩ, ĩgũtegemea o toguo ũratwĩra haha na mathenge, ĩgũtegemea na CV ya mũndũ. Na report form. Kana nĩ arabatara kũheo Na 100. na performance performance ici ihana atĩa? Rĩngĩ, nĩgetha tũtige ndereti ĩno, Mheshimiwa Kimani, hena ndeto ita mũno itakoretwo igĩkĩrĩrwo ũritũ, na nĩho tuma na mheshimiwa, ndeto ici cia mathirĩ marĩa mathiũrũkĩirie ithĩi cia kahũa, na onokorwo ti gwĩcokia rĩ, na ndĩakagwo ta wakinĩ rĩ, andũ maugaga nĩ iyagwo mũrathĩre, na ĩrarathirwo na haha mwena wa Western. Andũ tũramarĩhĩra cukari wo mathirĩ mothe marathira na rĩu nĩkĩo andũ maroria atĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩgĩtũma mũtaratara ta ũcio wage kũhũthĩka kũrĩ arĩmi aitũ a kahũa, nĩgetha at least matige gũthiĩ kwendia kahũa mĩkohoro arĩa marendia, nĩ tondũ maramenya atĩ mũico wa mwaka matikona kĩndũ tondũ gĩthii kĩao kĩna thirĩ ũigana kũrema? Well, reke tuge atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ ũmwe wa bata twagĩrĩire gwĩka ũhoro wa kĩrĩma, kana tuge kũrĩa Gĩkũyũ gitũ kĩrĩ. Igũrũ wa maũndũ maya mothe na biacara na kĩ na karagaca ici na kĩ na kĩ rĩ, ũrũmwe witũ nĩ very important. Mĩario itũ nĩ very important. Tondũ ĩyo nĩyo ĩngĩtũma ũrĩa Mathenge ageria kũ development cionekane, gĩtĩo kĩonekane, tũhote kũrĩithi maũndũ marĩa magĩrĩire, tũhote gwĩtwara gwĩ thirikari tũnyitanĩte twĩ hamwe. And you see, that have been weakness itũ ya Mount Kenya. It's have been weakness. Nĩyo foundation ya maũndũ marĩa maingĩ. Thirikari ĩno rĩ, nĩ twamĩikĩirie kura na tũgĩcinda 47% ũrĩa Gachagua augaga. I agree with that. Ona gũkorwo tũtiendaga gũtũra tũcokagĩra hau, tondũ ena rekondi na mũnene wake ena rekondi, nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩcira othe taigua kamũkunya kamwĩra harĩa namba ĩno ĩhana ĩhana. Nĩ ũronire ũcio Auditor General nĩ mũgĩthii. I'm sorry to say that, tondũ o mũndũ kũrĩa aumire ona nĩ ũng'ambagĩra ũkauga gĩtang'a kĩa Mũrang'a na ndigũkararagia, tondũ rĩrĩ, rĩu rĩ, you see, rĩrĩa mũtumia ũcio aranyitirwo aratuĩka ena cira rĩ, gĩthiĩ othe nginya abusoro andũ a me thirikari-inĩ, whip aitũ na kĩ othe na kĩ na nĩ andĩke me thirikari na kwa point rĩ, macokanĩire hamwe o nĩ marasupport mũtumia ũyũ na marauga aca, gũtirĩ kĩndũ ekĩte, nĩ kuonerwo aronerwo, which is not right, because nĩ wagĩrĩire kũhe igoti a process nginya yambe ĩke atĩa, ĩrĩkie. Ithuĩ rĩ, we are so democratic, na akorwo he mũndũ demokrasia nene nĩ Mũgĩkũyũ. Na demokrasia rĩ, nĩ njega na nĩ njũru ũngĩaga kũmĩtũmĩra ũrĩa yagĩrĩire. Ũrũmwe witũ ũrĩa twĩ naguo, twagĩrĩire gũkorwo twĩ naguo rĩ, nĩ very strong. Mau mangĩ gũgũtigĩra nĩgetha ũũ nĩ ũkũhe ũhoro ũcio ũngĩ rĩu wa mathabu na kĩ. Niĩ ndĩrenda gũkũhe ũrũmwe witũ wa Mount Kenya. Twagĩrĩire kũnyitana, tũkorwo twĩ hamwe, tondũ ndĩronire atumia maigana ũna manyitana, ndĩrona makiuga mbu, makiuga mũngĩkĩ mũngĩkĩ mũngĩkĩ, maraugĩrĩria mũno kũrakorwo kwĩna mbu. Mathenge nĩwe nawe wĩ Mũgĩkũyũ, mũtumia kugĩrĩria mwana wa kahĩĩ rĩ, is not the right thing. Na ũrĩa niĩ njũĩ rĩ, mũngĩkĩ nĩ yathirire. Let's use another name. Njama itũ, anake aitũ Agĩkũyũ, no rĩtwa mũngĩkĩ nĩ tũtigane narĩo tondũ rĩtiĩtũteithia. No rĩu rĩ, no space ya leadership mareka atĩa, maretha, no nao magĩetha rĩ, nĩ makorwo magĩthiĩ na right channel, tũtigakorwo tũkĩpin kana kũrũa na mũndũ ũmwe wa gwitũ wa kĩrĩma. Space ĩyo maretha rĩ, nĩ tũmĩethere na ĩkorwo ĩkĩaria. Ngũhe mũhano ũmwe rĩ, rĩrĩa moragagwo mũno rĩ, mũno rĩ, ndarĩ rendio-inĩ mĩaka ĩyo 6, na nĩ ndabangĩirwo kũragwo niĩ nĩ thirikari, gũgĩtuĩka nĩ supportaga kĩ mũngĩkĩ, but I was not supporting. Ndoririe OSPD, eh? Ndoririe OSPD ũmwe warĩ haha woragaga andũ aitũ anake acio mũno, ngĩmũria atĩrĩrĩ, mũramenya andũ aya nĩ mũngĩkĩ na mũkamoraga, mũramenya na kĩ? Akiuga rĩu rĩ, marekera thuruarĩ igĩrĩ. Ngĩmwĩra thuruarĩ igĩrĩ gũtirĩ thuruarĩ igĩrĩ, icio nĩ short box, nĩcio njikagĩrwo rĩu, thuruarĩ iria cia tene cia thiri. Koguo ongorwo ona ta mena thuruarĩ igĩrĩ rĩ, icio nĩ short box, nĩcio njikagĩrwo thikũ kĩ. Nawe mũndũ aroragwo ũguo. Yes, nĩcio njĩkaragwo thikũ ici. Ngĩmwĩra kĩu ti gĩtũmi gĩa kũmoraga. Akiuga kĩrĩa kĩngĩ rĩ, marekĩra magoti manene. Ngĩmwĩra that is a fashion, nginya rora nginya kũndũ guothe fashion ya ĩkĩ. Ngĩmwĩra you are doing wrong because of that. Nĩ ndagĩtuĩkire niĩ nĩ ngoragwo ngĩmasupport, ngĩthondekerwo ũndũ ũtarĩ mwega, no ngĩteithio nĩ Kĩbakĩ. Kĩbakĩ no wandeithirie. No thutha wa ũguo, Mathenge, we no ũririkane tondũ ũkoretwo nawe ciaca-inĩ, ngĩta anake acio othe tũgĩthiĩ Thĩka, othe acio metagwo mũngĩkĩndĩ othe, ngĩthiĩ ngĩmatarĩria na ngĩmera twĩna wacira wa kĩago, ngĩmatarĩria ngĩmera atĩrĩrĩ, mbũri ici mũraruta rĩ, it is wrong. Gũtirĩ igongona mũrĩ anake mũngĩruta rĩa mbũri, it's not possible. Mwagĩrĩire kũruta mbũri ya hako ya kũhaka athuri mũmakuhĩrĩrie, no ti cia igongona ya mbũri. Mũreka atĩa? Igoti rĩrĩ mũretia rĩ, ũũ mũrathondeka atumia kũmeka maũndũ marĩa mũrameka rĩ, rĩtiagĩrĩire Ũgĩkũyũ. And I was seen talking na tũkĩnyitwo Kĩbakĩ watũrekereirie twĩna wacira wa kĩago, tũkĩhingĩrwo thero. So I think now what we need to do, andũ aya nĩ leadership maretha. Na ĩkorwo maretha leadership rĩ, nĩ yethwo na njĩra njega na njĩra ya gĩtĩo, na macokanĩrĩre makorwo me kĩ, nĩgetha tũkorwo twĩ na hinya. Tigai kũrekereria Mathenge atĩ no Mathenge ũngiuga, Mathenge angiuga ũndũ ena backup ya kũigana, angĩaga backup ya Nyĩrĩ na atongoria a Nyĩrĩ, tũtonyie siasa icio atĩ Mathenge mwaka ũmwe gũtirĩ ũndũ ekĩte, mũmbunge gũtirĩ ũndũ angĩmenyekana naguo atahũrĩte mĩaka ikũ, tondũ impact yako ya mĩaka 10 ũrĩa ũroka ona kũgeria kũmĩbunja ndangĩhota. Mĩaka 5 he MP is not simple to change. Koguo rĩ, kĩrĩma nĩ ngũria tũcokanĩre ithuothe. Ta rĩu twĩ ngurubu haha, nĩwona kũrĩ andũ marenda ũguo Mathenge auga ũhoro wa 2027, kũrĩ mekũ marebanga ma governors, kũrĩ marebanga kũhũra MPs arĩa meho, kũrĩ marabanga ona thirikari presidential gũkorwo makĩmĩruta. You see, all those things is one year is not timely. No kĩrĩma Mathenge na tondũ nĩ njũĩ we wĩ mũthuri na wĩ wa gũcokanĩrĩria, nĩ tũcokanĩrĩrie anake aitũ, tũtige kũmaugĩrĩria. Nĩ moke hamwe, tũmarĩrie, tuonekanage rĩrĩ nĩ tũmarĩrie makare Makarega. Makarega, mangĩkerega rĩngĩ gũtirĩ kĩ, githĩ gũtirĩ watho wĩkuo? No tũtikama brand na ndĩrauga atĩrĩrĩ, ng'ũngĩkĩ rĩtwa rĩu nĩ tweherie, rĩtirĩ ho rĩu, tondũ ona arĩa marĩ akeno rĩ, matineka mĩtugo mĩũru. Mathenge matinaruithia andũ, matinatunya andũ, matinarĩhia stage, matineka ũguo. No nao matige kwerekera atĩ mũndũ kũhũra mũndũ nĩ ng'ania, akareka anga ũtaramateithia, anga no ũramatonyia thĩna-inĩ. Hapana, nĩ tũrũgame tũkorwo twĩ kĩ, Twĩ kĩndũ kĩmwe. Twĩ kĩndũ kĩmwe, na matige kwerekera atĩ okorwo nĩ ta na nĩ nguga o rĩngĩ, deputy president, deputy president rĩ, he is the most rank ũrĩa twĩ nake kũringana na sheria thĩinĩ wa kĩrĩ nĩ tũngĩmũhe gĩtĩo ũrĩa Mathenge auga twĩhe gĩtĩo na tũhe ameo gĩtĩo, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yes. Tareke tũingĩre hau na mheshimiwa, amba tũrĩkĩrie cia mathirĩ ma kahũa nĩgetha tũingĩre hau. Mheshimiwa okĩra, na nĩkĩ kĩragiria tuoneke tũkĩnyitana kĩrĩma? Haya, wa mbere rĩ, reke tũthiĩ mathirĩ-inĩ, na nĩ ngwenda kũheana kũrora kũringithania wĩra ũrĩa tũrutĩte mwena-inĩ wa kahũa na wĩra ũrĩa atongoria a Western mararutire mwena-inĩ wa cukari. Twathiĩ cukari-inĩ rĩ, thirikari ĩroire mbeca ĩrarĩha mathirĩ ma andũ arĩa marĩ makũragia igwa cia cukari, no andũ acio ũmũthĩ rĩ me mĩgũnda-inĩ, mathirĩ nĩ mararĩhĩirwo, me mĩgũnda-inĩ, nĩ mahotete gũcoka mĩgũnda-inĩ? Matihotete. Ithuĩ na ithuĩ mwena-inĩ wa kahũa rĩ, ithuĩ nĩ tũĩ atĩ arĩmi aitũ rĩ, ona gwakorwo thũgũrĩ ya kahũa bei ndĩkoretwo ĩrĩ njega, ona kũrĩ na mathirĩ rĩ, andũ aitũ arĩa matarĩ moima mĩgũnda-inĩ ya kahũa marĩ o kuo. I'm telling you. Na kwoguo rĩ, priority itũ yarĩ kwamba gũthondeka gũteithĩrĩria mũrĩmi ũrĩa ũtaumĩte mũgũnda-inĩ wa kahũa athiĩ na mbere na gũikara mũgũnda, na nĩkĩo twarehire subsidized fertilizer. Wa kerĩ, twathikĩrĩria mũrĩmi witũ rĩ wa kahũa rĩ, kĩrĩro gĩake rĩ nĩ thoko, na koguo tũgĩthiĩ tũkĩamba tũkĩracũria maitho mwena-inĩ wa kũrũnga thoko. O ta ũrĩa Mheshimiwa Kimani auga rĩ, ndĩakagwo ta ya ta ya wakinĩ, no nĩ ĩiyagĩrwo kĩ mũrathĩre. Ithuĩ rĩ tũrauga tũngĩamba tũcokie arĩmi aitũ mĩgũnda-inĩ na tũcoke tũmahe hakika atĩ thithino yao kuma mũgũnda-inĩ nĩ kũmahe maciaro ma kũigana rĩ, nĩ tũgũcoka tũke thitĩnji ya kerĩ tũrore ũhoro wa mathirĩ. O ũrĩa njugire atĩ maũndũ mothe rĩ, tũtingĩhota gwĩka ihinda o rĩmwe, no wendi witũ ko kwahoteka rĩ, no twĩke ihinda rĩmwe. Ũguo nĩ tũĩ kũrĩ mathirĩ, no kũringana na mũbango witũ rĩ, tuonire atĩ harĩa hakuĩte mbũri na tatha rĩ nĩ thoko. Tũkĩamba gũthiĩ thoko na tũkĩamba gũteithĩrĩria mũrĩmi gũikara mũgũnda. Kahũa na cukari no ciage kũringithanio. Cukari waga bũrũri ũyũ rĩ, nĩ kũ importwo importagwo. Kahũa karĩa tũkũragia bũrũri ũyũ rĩ, nĩ kũ export tũ exportaga. Koguo ithuĩ kahũa nĩ gũcaria tũcaragĩria thoko. Ithuĩ ona tũgĩkũragia cukari rĩ, no tũrehagĩrwo cukari kuma nja tondũ tũtireigania. Ũhoro wa kĩrĩma, ndagĩka sekendi ĩmwe igĩrĩ. Ngarana ũhoro wa ũnyitani na ũiguano witũ ta kĩrĩma rĩ, ti hĩndĩ twawambĩrĩria, hakuhĩ mwaka ũyũ mũgima rĩ tũkoretwo tũkĩaria. Rĩu nĩ tũrahukanire. Rĩu tũraria ũhoro wa ũnyitani wa anake aitũ. Kaĩ athuri matarĩ a kĩrĩma, kaĩ atimia matarĩ a kĩrĩma, kaĩ ciana itarĩ cia kĩrĩma? Nũ ũyũ ũrokire arahũra anake aitũ nĩgetha twambĩrĩrie kwarĩrĩria ũhoro wa ũnyitanĩri na ũteti wa anake aitũ? Rũrĩrĩ rwitũ nĩ kĩndũ kĩmwe, kaihwa na gacũkũrũ. Na koguo niĩ nĩ ndĩreyũria, ũyũ ũrokire aratwahũra, aratwahũrĩra kamwahũ nĩgetha twambe tũtige kũrorana rĩ, ta rũrĩrĩ twambe tũrore anake rĩ, nũ na arenda gũtũtwara kũ? Nĩ wega anake aitũ manyitane, tondũ anake nĩo hinya, nĩo ũgitĩri, na nĩo rũciũ rwitũ ta rũrĩrĩ na bũrũri. No maririkane atĩrĩrĩ, arĩa marambĩrĩria kũrehe ndereti ya anake rĩ, ti ageni, ti gũkũra makũrĩte kuma anake-inĩ, marĩ oho rĩrĩa matongoretie mbũtũ ya anake rĩ, matũroririe kũ ta anake na ta rũrĩrĩ? Nĩ twacaire ta rũrĩrĩ. Tũngĩgĩkuona angĩkorwo nĩwe watongoretie rĩrĩa twacayaga ta rũrĩrĩ rĩ, ũmũthĩ rĩ nĩ tũkwĩyũria, nĩ watigire gũtuĩka Saũlũ ũgĩtuĩka Baũlũ? Ĩĩ. Oho. Na ngwĩciria nĩ ndeto njega mũno makĩria tũngĩthiĩ na mbere nginya next time tũngĩona opportunity, no kwa ihinda rĩrĩ tũtikũhota gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, no ngũigua hinya kwaga kũmũhe tu sekendi ĩmwe ya kwĩra andũ magĩe thigũkũ njega, no ndirĩ na mathaa completely, koguo ngũhe sekendi tu ĩmwe ũgicie andũ thigũkũ njega. Ngwĩciria rĩ, ngwĩciria nĩ ngwĩciria andũ good Christmas na mwaka mwerũ haha tũkorwo tũgũkorwo tuonanĩte, na maige bũrũri ũyũ na thayũ, na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ndĩkĩrĩre my brother kũmwĩra atĩrĩrĩ, ona mũndũ wehagia nĩ honokaga na akarekerwo mehia make. Nĩ tũrekanĩrei ithuothe maũndũ marĩa meho, nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ twĩkĩ tũgĩthiĩ hamwe. Tũtingĩakana history all the time ũrĩa kwahanaga, no mwaka tũcenjie. No kĩrĩa ndĩraregana nakĩo rĩ, nĩ rĩtwa rĩu rĩeherio, rĩu rĩtigakorwo rĩho, tondũ ona Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, rĩrĩa gwakwamire biũ siasa-inĩ rĩ, ndarutire mũngĩkĩ augire njama njama itũ nĩ mũgwĩtĩkĩra hotwo na mayoka gũtei gũteithia. Gũteithia. Thank you, nĩ wega mũno makĩria. Mathenge, sekendi 30 peke yake. Andũ a Nyĩrĩ ndĩmerirĩrie thigũkũ, no ndĩmaririkanie atĩ mũthenya wa Juma rĩ, mweri 23 rĩ, tũrĩ Rũrĩng'ũ Stadium o ĩyo tũkwaragĩrĩria ũhoro wayo. Ndĩna mĩthako ya mũbira wa volleyball, wa football na mahenya. Magĩũka tũtigakĩarĩrĩria ũhoro wa thigũkũ mũthenya ũcio. Wa kerĩ nĩ kwĩrirĩria rũrĩrĩ rwitũ kuma Oramu gũthiĩ Kitale na gũthiĩ Turukana, na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa Rift Valley ta Kĩmani, ithuĩ tũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, kũmerirĩria thigũkũ njega na kũmera kũmaririkania atĩrĩrĩ, ũrũmwe witũ rĩ nĩguo hinya witũ na nĩguo umithio na kĩguni gitũ. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria, ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa mahinda macio. Tuma na mheshimiwa Kimani Ngonjiri kuma kũrĩa Naikuru, tuma na mheshimiwa Maina Mathenge kuma kũrĩa Rware Nyĩrĩ, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra kwa ihinda rĩrĩ, nĩgetha nake Nonsense mwarĩ wa Ng'ethe oerere atũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ rĩa gĩtigara na ngatho cia mwanya. Tũtihingĩte, rũciũ tũrĩ oro gũkũ, ona thaa ici tũtithiĩte kũndũ. Ũmũthĩ ndiũĩ kana tũrarĩa, no nĩ egũtwĩra, tondũ ũmũthĩ nĩ Thursday, nĩyo tũrĩaga nani tũkĩrĩa ndiumaga gũkũ, nĩ tondũ kĩrũmarũmangi gĩtiũmagia mũgũgũta. O ngatho cia mwanya na no nĩ egũkũnengera 300,000 kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria ya M-Pesa paybill number 137171, andĩka ndemwa K 99. Nonsense mwarĩ wa Ng'ethe gũka na 300,000, na kũrĩ andũ marathiĩ na mbere na kwĩhotanĩra ngiri ikũmi ikũmi ikũmi, no icio nĩ cia bonathi. Paybill 137171, account name andĩka ndemwa K, ĩkĩra 99, na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra 300,000, 100,000 kana bonathi ya 10,000. Na mũrurumo ũcio noni akĩoerera mwaro, twambe twamũkĩre rũgambi. Ngatho cia mwanya.